ndakugeithia murata na murumiri wa rwiga rwa mana mwathani agocio ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ngai atuhe muthenya uyu wa huduma nigetha tuikirane hinya tumanirie na tulianire rwiga rwa mana rwiga rwa mana ni kigo kiria ngai atuheaga kia o muthenya mundu ndaturagio muoyo ni mugategwo wika no aturagio muoyo ni kiugo kiria kiumaga kanua ka ngai ndi na thayu ni menyeirwo ni ngai na ni nyonete wega wake no tugi wake Happy Huduma Day. Ni twagira muthenya uyu wa Huduma Day na nikendera kuwici Happy Huduma Day ngitikia tha cia ngai wega wake no tugi wake ni gukinyire na ngai ni guthii na mbere agigwikaga wega agikuhotanira maundu maria mothe ungitungana namo kana maria ungigerera muthenya wa umuthi hinya wa uhaniri ndamenya ni ukoretwo tupe kitu na nitukumirikiriria kiumia giki no tutana kinya hau ndenda tunyitanire na gicheha wa ngugi brother winite nyimbo nyingi njega na thaka twira mwathani ngumo na ugociro gucokerera riria ndungata ciaku ciaumaga rwimbo twi wega muno rwimbo twa naina na drama rwimbo twa naina na karinga ringa twi kuria matura-ini twire ngai ngumo na ugoci iro gucokerera ndungata ciaku ikiigimagara utambrukitie moko maku igoro riao ndugikire nguo cia kigoco twire mwathani ngumo na ugoci iro gucokerera haleluya Jehova mwathani kuma kiambiria turi watiganiria ndungata ciaku umaukagira no uteri muingi ngumo na ugoci iro gucokerera ngumo na ugoci iro gucokerera Idiria dukata cha kuso imagara Toka poro ketia moto iluya Kumona uosi uoso kera Kumona uosi uoso kera mwadani Toki umagara heo na toke hoduka Nama kimuraya Uvenya wekatu mea muliokie Kiuma korea kuono wakani mwiki Mwana uwa zira uso kera Mwana uwa zira uso kera Kerea tukata se kuso imara Otaburu ketia toko yurure Mwana uwa zira uso kera Eni, kumona uwa zira uso kera Mwana uwa zira Ciana ciaku ikiumagara igetha school fees ona magicokia ciana ciao cukuru ngumo na ugoci iro gucokerera haya neneha rwani rurame wa uge atende otanire tulilo ciakwa ngumo na ugoci iro gucokerera Mwana uga sila uso kera Kera dukata se kusha imara Utakuru ketia mwaka yurure Mwana uga sila uso kera Aleluya! Rwimbo kwagira, rwimbo kwagira Ngumo na ugoci mwathani iro gucokerera Rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara kwanja kiumia gĩkĩ ndamenya nĩmaraumagara magĩcokia ciana cukuru magĩcihe ũhoro wa school fees tamu ya kana mwaka ũmwe mwathani ngumo na ũgoci iro gũcokerera tondũ rĩu we no ũrĩtambũrũkia moko maku igũrũ rĩao nacio ngumo na ũgoci mwathani igũcokagĩrĩra amen umuthi ni huduma day na kuri andu mawitaga utwa maduni ndiramenya rarira no irarehwo umuthi ira ndurakiri muthenya wa kanitha umuthi no tukiari uhoro wa huduma day kana uhoro wegie service na ndi gwishira uhoro wa service ndire shiri uhoro wa rea Jesu adha bidie maguru marutwa ke no sio ni gudire datwali hi andu matidita makiurura maguru makokania charms na gikokouja mwathani akinya nyumba hwaine akiruta igogwe yake aigoro akioha tauro na akioha tumai akiaja gũthambia maguru maria mari na giko ni andu aigana ngai angikorwo agikuria muthenya wa umuthi
uthambie maguru mao ito korone fellowship mwari nayo na ne yako ne alukire ngai arakwira nari krowo ya tumai nagatauru uthambie maguru mao daki wothie literally umerere maguru hiyo mathambie no marigo kayo na thena uriku no drakwira uhoro wa jesu uthambie maguru mao ruto wake amarutaga maundu meri undu wa mbere ni kindu gitagwo service kana utungata uragiro no koroge tungatira andu ari angi including ari oramenya that very night ni megogo kunyanira ari oramenya mena muku nawe ari oramenya ni makufagire maundu moru no way my nagatauro na no he ino no mathambie maguru no mahure undu wake ri uria jesu aturutaga ni kindu tutaga communion kana fellowship kana horo wegie gwataniro I horo wegie gutoria gwataniro ni nikio athambirie arutwa ke maguru ndito yo tumitha mwebe kuria johana johana 13 githio mitho meyo the rogono rogo riho no reke guthomire tumira ini tuiga nona kuma murini wake ri maduko magwaga tiriri na rĩrĩa marĩaga irio cia hwainĩ-rĩ mũcukani nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra ngoro ya Judas Iscariota mũrũ wa Simoni meciria magũkunyanĩra Jesu. Jesu amenyete atĩ ithe nĩ amũhete ũhoti wa maũndũ mothe na atĩ oimĩte kũrĩ Ngai na acokaga kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩũkĩra akiuma hau marĩagĩra akĩruta nguo yake ya igũrũ akĩoya taurũ akĩoha njohero. Thutha wa ũguo agĩtĩrĩria maĩ karaĩ-inĩ na akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyohete njohero. Na akinya harĩ Simoni Petero akĩmũria atĩrĩ, "Hĩ Mwathani, wee nĩwe ũgũthambia nyarĩrĩ?" Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Ndũngĩmenya ũrĩa ndĩreka rĩu, no thutha-inĩ nĩ ũrĩmenya." Petero akĩmwĩra, "Aca, wee ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthambia nyarĩrĩ ciakwa." Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Itangĩgũthambia, ndũngĩgĩa ngwatanĩro na niĩ." Simoni Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, "Mwathani, ndũgathambie o nyarĩrĩ ciki, agĩthambia na moko na mũtwe." Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Mũndũ wĩthambĩte mwĩrĩ abatairio nĩ gwĩthamba o nyarĩrĩ ciki. Mwĩrĩ wake wothe nĩ mũtheru, na inyuĩ mũrĩ atheru o na gũtuĩka ti inyuothe." Nĩ gũkorwo nĩ amenyete ũrĩa ũkũmũkunyanĩra na nĩkĩo oigire ti atĩ ti othe marĩ atheru. Arĩkia kũmathambia nyarĩrĩ akĩhumba nguo yake ya igũrũ na agĩcoka harĩa aikarĩte akĩmoria atĩrĩ, "Nĩ mwataũkĩrwo nĩ ũguo ndamwĩka? Mũnjĩtaga mũrutani na mwathani?" Noguo nĩguo kũrĩ, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, kuona atĩ niĩ mwathani na mũrutani wanyu nĩ ndamũthambia nyarĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo mũthambanagie nyarĩrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Maandĩko mega mũno maratũruta ũhoro wĩgiĩ service, especially mũthenya ta ũmũthĩ twĩtaga huduma day, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtungata andũ arĩa angĩ. Jesu nĩ amonirie bata wa gũtungata na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ amonirie atĩ mũtũrĩre kũrĩ andũ aingĩ ũkoragwo wĩ what is in it for me. Nĩ wega ũgakinya handũ ũkeũria what is it in it for my brother and my sister. Ũhoro wĩgiĩ gũtungatanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jesu nĩ angĩaikarire thĩ na ũkang'ania ũka Judas Iscarioti kana ũka Petero ũthambie magũrũ maya. Kwanja angĩetirie Judas Iscarioti no menya nĩ angĩagĩtũmire aigue ũru mũno makĩria. No Jesu ona korwo nĩwe wabataire gũkorwo agĩthambio magũrũ, oire karaĩ na akĩoya taurũ agĩthambia arutwo ake magũrũ. Na ta ũrĩa ngugĩte, athambirie arĩa ega na arĩa matarĩ ega. Nĩ harĩ bata wa gũcabu ũtegũtigithũkania, ũgacabu na ngoro ya kũmenya atĩ ndĩratungatĩra andũ, nĩ Ngai ũratungatĩra. Noguo nĩguo Jesu wekire, na akĩmera nĩ mwona ũrĩa ndeka, ndamũtigĩra example wĩ kana ndamũtigĩra ndamuonie ũguo nĩgetha ndĩmuonie ũrĩa na inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩthambanagia magũrũ. Ngai nĩ akoragwo akĩexpect to serve one another. And especially mahinda ta maya tũrari ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri, nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana njameo ya gwĩkire ũru, nĩ ũraririkana mũndũ ũcio waririe ndeto ciaku, mũndũ ũcio wakũhatire. Ngai nĩ arakũhe challenge ya kũkinya handũ wethe njĩra ũngĩhota kũmũtungata, kana tuge ũmũthambie magũrũ make. Ndũrathambia magũrũ tondũ nĩ matheru, nĩ makoragwo me mega, nĩ maranunga, mena gĩko, no Ngai nĩ arakwĩra ũguo kũhana, etha tũmaĩ na wethe taurũ nĩgetha ũthambie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa amarutaga nĩ ũhoro wĩgiĩ communion. Ririkana ũrĩa era Simon Peter, ingĩaga gũthambia
tutire gwatanero hamwe nawe ni amuonagia ati the only way to keep communion with our fellow brothers and sisters ni agikoro ni tugutweka ado akoma tugata na tutweke ado akoma sabu not waiting for yourself to be served tiwetero tugatuo no ni gwetha kamweke haria ugimatugata no gwo ni gwo Jesu amarutaga na kira Simon ikega kuguthambia maguru we ni tiramenye ni ukoragwo na kiberebere muno no ikega kuguthambia maguru tutire gwatanero nawe na fila imunda hiki mwale ule akikorogo nigu okura getuwe kari dukiwe moto naguwa na mokono gira abie akimuirasha nini yolesho ni yake lila dure tumirute amulire niye demo dherete inyuo the mwale ya theru ono koroti inyuo the nari utodo mwale ya theru uli ona mwale ya tiyo guo niwega omudhenya mwale ya gena habit ya kuthambia maguru dui karane we thapa maguru imunini yu kuthapa maguru wakorogo kuri lagzari tiko shio lewe thapa maguru wakinyagari ya getada kiri ukoya ukoya kigeo ukoya the only two you had nani guoko wakuke hura makinya ukaigira uliri wagi koma ni guotweza baga maguru hiyo todu mai mari lagzari liu mai ningobi uta hea hei ni maguza bia gwe ni maguza baga kana leo mwenye nikiweza baga maguru ugo nuwe tuweka na liri ya maguru wetieta kodo kwenada kana nekuru kana liri ya wanyitu nekuru na waliri kana kuhu no kinyaweza be kana kikorowe na tututu na nekuru tetuo no kinyaweza be ugo shoki kuitiriri ya kamo kata waka mutu kana tuwaita gereli ya shoki weki ate ukinya ntoro kinya natora kinya hada yetana kere huu keigire nodo utia kere lagzari ya ilatu Jesu ni ameragati niwega inyuo the muri atheru kana ni amaheaga picture na undu wakwa uthi mwera na faini inyuo the ni damuthambia mugukoro muri atheru muri atheru no ni kwagire ni gukoro kwina daily habit ya gwitha baga maguru ameragati ya mwiri wothe ni mutheru no maguru ri muru ni athabage ni kuona ni atelira umagarira na kuuri na mokume Jehova miguru ri akuri ni wariirie munduru ni urakarire heki undu wikire ni no ngoro yaku ni tukanire ni wona handu hana ndona teithia ngai utana komari tuki hurahure maguru wetha be maguru thie kwi ngai wire mwathani ni jaririe uru muthenya wo muthi ura jekire maundu ti mega na ki wetha be maguru ucoke uthie toro ona wetha ba maguru ri mwiri wothe ndwagithara tondu Jesu ni atura muri atheru inyuo atheru kuria maguru no wethambaga ri no maguru mwakinyaga kuria kwina ndoro mwathie kuria kwina rukungu riria mwathie kundu na ni mwana ta tuthuya twa muigira mwaruto tututu ni wega mugagikinya handu mwaruta tututu mugethamba maguru mwagicoka mwagikoma na gwithamba ni dire confession uge kao ditia muthenya waku hwa inyo tana koma ii undu munajaririe giko kina jikire handu hanathire hatina kenia ngai ugethamba maguru ni getha ugie na hinya wa haneli ole heanaga wagicoka gathie toro ni twagirwo ni maintain a daily habit of clearing whatever message we have with God neo neo Jesu wetaga gwithamba maguru daily atia ku restore communion ito na ngai gucokia gwatanira ito na ngai haria twaririe uru haria twekire giko kia mutu haria mesire maito matana mukenia tukagiaga na daily habit ya gwithamba maguru makiro tutana koma you can with ania na ngai igurigi maundu maria wiciretie maundu maria waretie kana ciekoiria wikire na kiagaga tu agatuika wagukuhera ko unekuwa wetagwo wethamba maguru no nyenda gukuria my brother na my sister this huduma day na ri korokoro twire gitago wethamba maguru makiro no kyoe to my we hura hure wethambe maguru na wone uri angeya gika tondu wake ne hare hinya wao haneria heanaga ndira twathie kuri we daily handu ha gukua marakara maira handu ha gukua giko kiore kireira uture iguaga uru every day wethambage maguru wone uri angeya gikwikira tutige cokerere gice hawa ngugi na riboru itu rire twa umagara utaburukitie moko igoro rito ngumo na ugoci mwathani irogo cokerera amen hallelujah ngumo na ugoci irogo cokerera wa mai gore ya me ataje ora de ya keruta ro ya ngumo na ugoci irogo cokerera ngumo na ugoci irogo cokerera Ederia dugata se kusoi mara puta por que tiene no yorore mana o asira o sakera Gumo na ugoci gucio kerera mwathani utaburukitie moko igoro ria ndungata ciaku kimekie giothe one uhotani waku thiini wa maundu maria tureka amen
Amen. Come on, Ogoshi, more than you were shocked at it. Toki Magaraki make a girl and drumming and a togo corrupt to Arashia and Ashito Sukuru. Come on, Ogoshi, more than he. He was shocked at it. Gladys, Gladys, my sister, Gaya Kradim and Agrika Karibusana. Nidakana Nego Kuana, Nanidrakana, now when you do our hot and you like a Yarakohide. Igorigi Murimura and Ago. Gaya Grogosho, Nikohagra, my sister. Nawe kiradhimo thine wa ruiga rwa mana Peter Jeroge my brother gaya kuradhime nidashokia gado nido waku kade kid bless my sister we kiradhimo gaya kuradhime nagwe kega na ni thank you muno my sister nido waku share message uyo kuro we kiradhimo mwena wa sharing gai wa matuini ya kuradhime nagwe kega na otuge ulea otugaga ruiga rwa mana nidramu wish huduma deina kiradhimo mugethadwa ria mugitungata mukirora kuria ngai akimwira mwira pe maguru ina nigetha molesto communion nake dashi yake wega wake notigi wake ukorole hamwe na inyu rekai tuhoe na twire ngai atuonekane nitwa gucokeria gatho Emmanuel ngai hamwe na ithwe ngai utharagia miturire itu kuhitukira thakame ya muruguo Jesu Kristo ndagino ndo agutwariria na gutwikira hinya muthenya wa umuthi na watulirikani ati ni ototheretie no newega tuikarage tugithambagia maguru maito newega tuikarage tugithambanagia maguru tugetungataga andu aria ututhiururukiirie nao nitragucokeria gatho ni thengio ni undu wa guthie nambere gutwariria ati ni kuri hinya umanaga no horo igie kuoherwo meia riria tuoka mbere ya kuo hwaini tukariflectire muthenya witu wa tida na maundu maria mangikorwo mathukitie ngwatanaro itu nawe na tugakwihoka na yoga tuika wa gutuhera ni traute ya na tugagucokeria gatho mwathani tukiumagara kimikige giothe tugicokia ciana citu cukuru tugikwihoka ni undu wa maundu ngurani ngurani thengiu tondu ni utambrukitie guoko wa kuiguru ritu na ni utuhete uhotani na ni tukuona tha ciaku iri hamwe na ithwe radhima mawira maitu urathime biacara citu urathime motungata maitu famili citu irathimwo niwe mwathani no cemanie na oromwo witu o haria tubatarĩtie kũringana na ũtonga waku wa riri thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twĩtĩkia amen amen ngai amũrathime na ngai amwĩke wega mũgĩe na mũthenya wĩ na nda no tugi mũtongoretio nĩ ngai na asanti sana nĩ ũndũ wa kwĩra ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra andũ a ngai mwĩkĩrathimo ngumo na ũgooci icokerere ngai tũkiumagara ngai atambũrũkĩtie moko make igororito asanteni thank you muno.